polio ni turariria muthenya wa umuthi ni ndiraririkana the major slogan ya Ministry of Health yari kick polio out of Kenya. Do you still have it? Ndire ho riu tondu ni twamikikire out of Kenya. Na turi ho tutikiambia na statistics na gutuika bo tugeithie Dr. Martin. Thengi muno Wambui. Ndageithia mutwiroreri na ndamukaribisha niguo anyitanire hamwe na ithuĩ thini wa gibindi gitu kia uria ndagitari. Ndona umuthi turakorwo tukiruta uhoro wa polio. Na ni murimu mwega muno tukorwo tukiririkania uhoro waguo. Reke twambi hau tuokira statistics. So if have netweradike kana nituhotete gutoria kweheria polio thini wa bururi wa Kenya na gikorwo niguo statistics cihana atia. Murimu wa polio kuma riria wa discovery mwaka wa 1784 ni ukoretwo wi murimu ugiteire andu thini wa continent ciothe hinya. Na thina muno miaka especially ni ya early 1900s niguo oragaga andu aingi na muno na ndwari Africa wale mabũrũri-inĩ wa USA, America na mabũrũri ma Europe. Then gugikinya haide mwaka-inĩ wa 1955 na 1961 niguo kwa discoverwo vaccine iria igiri cia polio tukoragwo twi nacio, that is OPV na IPV, 1955 na 1961. Kuma hindi iyo ri kiama giki kia WHO nigikoretwo gikigeria na njira nene gukorwo gikihurana na murimu wa polio. Na riu gitaro-ini giki gitu kia Africa murimu uyu muno urakoretwo wina thina miaka-ini ya late 1990s kuma tuge mid 1900s kuma 1950 nginya guka the year 2000 niguo murimu ucio wakoretwo ukigwatanio muno na ugakorwo ukigwatio twana turia tunini. Na gwa thaa ici to turaririe riu twi mwaka wa 2025 turauga thini wa thi ng'ima ri kwina makiria ma andu milioni 5 aria marakorwo mena effect cia murimu wa polio. Kana tumetaga ni tutingimeta survivor, no ni andu aria makoretwo magikara na effect cia murimu wa polio makiria ma milioni 5 o uria tukuna kuringana na uria tugutariria murimu ukoragwo ugika thini wa mwiri wa mundu. No uhoro mwega ni ati as of 2025 there are 0 cases cia polio thini wa Kenya. So in other words tutire na kesi o yothe ya murimu wa polio. In fact ndiririkana mwaka uyu kindu mweri-ini wa August July hau ni kwari na wiciririo thini wa Kakuma refugee camp ati kwina cases cia polio tondu wa twana tu refugee tuonekanire twina dalili no thutha wa test gwikwo cikiuma negative. Koguo there as of this year 0 cases cia polio thini wa thini wa bururi witu. Tuge hi tarege tugihena success ya ukorwo twina 0 cases cia polio kuri because no kuririkana hindi Ministry of Health it was very intense na uhoro wigi billboards akorwo no athithibitari kana health center no akoraga etako tushitaga iria mwikiraga bode tuchati na billboards cia gukorwo ya nishikiririkania andu uhoro wa polio. And I also remember uhoro wigi immunization yari very intense na nginya ni kwari na watho mwana waku andu a thirikari moka makimuhe njanjo ya polio rege kuheana ni kindu kingituma woiro ikinya ria watho. So hitarege no tuge success yo kana uhoro wigie Ministry ya Health gukorwo irina that motisha ya kugathiriria na kwariria andu na information and also the actions cia immunizations niguo reke tuge Wambui he andu aria tungiuga ma contributete muno niguo tukorwo twina 0 cases cia polio. Mbere ni tuwe tondu WHO gikiama kiria riu kia ugima mwega wa mwiri thini wa thi ni ikoretwo gitithiriria bururi uyu muno
no naguo Ministry of Health ya Kenya ni geretie muno makiria tungitara for the last like 5 years ni gukoretwo kwina immunization program kana campaigns nyingi muno cia gukorwo cikihe ciana nyingi uhoro cio wa vaccine ya polio and that is the best and the most effective njira ya gukorwo ukihorana na murimu wa polio to ni murimu ugwatanagio muno na tugaga ona kugikorwo kwina kesi imwe tu thini wa bururi mugima kana kamwe tu kamenyeke kena dalili cia murimu wa polio ri ni gabataire hakuhe the whole region akone county na maita maingĩ ona bururi mugima gukorwo ciana ciothe cia thĩ wa mĩaka 5 cikiheo vaccine kana chanjo koguo uhoteku wa gukorwo twina chanjo ni tondu wa WHO nayo ministry yogima wa mwiri gukorwo ikioya makinya ma gutigirira ati ciana nyingi ni ciaheo vaccine the campaign good tunaba rimo moka makagacoka makandikana makara kana makaetha kindu kiria tumekuma nyumba yanyu ati ina kio na guciria ndome matiri mafuta marking cia andu ogima mwega mwiri magioka kuheana uhoro wigie polio vaccines so dagitari tungiuga polio irehagwo niki guciria gutiri murimu uria uheanagwo na iria ciheanagwo chanjo uikaine ni andu aingi ta murimu wa polio guciria gutiri mundu ona ria maratwirorera muthenya wa umuthi matoi murimu wa polio no riu ritwa polio riumite kwi ritwa ria githungu twitaga poliomyelitis ucio niguo murimu witagwo poliomyelitis na murimu wa poliomyelitis ni murimu ni infection ira tuga murimu ni infection ni kuga umaga kwi either bacteria kana virus kana fungus iria twitaga polio ni virus ni polio virus koguo ni murimu urehagwo ni germs cia muthemba wa virus na tugaga germs virus ni cia makiri no icio twitaga enterovirus enterovirus kuga ni virus iria muno cikaraga thiini wa mara ma mundu ciendaga gukorwo cikimultiply thiini wa mara ma mundu na kiu no kio tu it's the only known cause ya murimu wa polio koguo ni murimu viral urehagwo ni polio virus wi serotype ithatu cia polio virus type 1 type 2 na type 3 cikoragwo ci mithemba itatu serotype 1 serotype 2 na serotype 3 icio ni mithemba ru ya virus iria cirehaga murimu wa polio na ni tondu ru wa gukorwo ati ni murimu urehagwo ni virus kana ni infection koguo undu ungi otoria kugwetete tukiambiriria ni murimu ugwatanagio muno tondu mahinda maria niguo ugie murimu wa polio tugaga njira ya kugwatanio na githungu tugaga ni fecal oral tondu ugiaga polio virus no ingirire mwiri-ini waku na njira ya kanua koguo ni kindu ugwikira kanua kina virus iyo niki gukorwo kina virus ni mai maria uranyua kana irio urakorwo ukiria njira ingi no TS effective virus ingiuka thiini wa mwiri waku na njira ya maniuru koguo ati kuringana na dalili iria tukugweta mundu angiruta virus iyo no coke umihuhie no ingire thiini wa mwiri wa mundu no njira iyo ti effective tondu virus mahinda maria polio virus ingira thiini ru wa kanua gaku yamba thiini wa mumero kindu twitaga nasopharynx hau niho yanjagia gukorwo igikura nayo yagata thiko 2 nginya 6 gukorwo igikura thiini wa mumero wa mundu hindi iyo ri hindi urakura thiini wa mumero waku ni ukorwo no hote kumitransmit no hote gukorwo ukimiruta no mitambie na njira ya gwathimura kana njira ya mata maku koguo hindi iyo na ndukorwo wina dalili na nduri murwaru ona hanini koguo ona ndiambiririe gu present thiini wa mwiri ona we urio mundu wina ugima mwega wa mwiri no urio mwega no nduramenya ati wina virus iyo thutha ucio ni cokaga igaikuruka rũĩ gathi thiini wa mara nikio tumirire ni entero virus tondu entero ni
mara ma mundu ruye ikuruka ya thini wa mara ku nikuo ikoragwo ru ikimultiply muno tondu o bacteria kana viruses ni hari thini wa mwiri waku ihota gukorwo nitaka mucii kega kayo ga kuhota gukura ru he polio ni mara-ini maku koguo nikuo ciotaga tondu ru ni ukugia virus igire kana ithatu no nginya ciko cikiingiha cikorwo cigi tiritwa rega ya kuthira totiguo ta guciarana cingihe ciko ciki multiply niguo koguo ru hau niho cikoragwo cigi multiply thini wa mara cigacoka cikaingira thini wa thakame na virus ru ingira thini wa thakame igutuga wina viremia na kuma ru kwi viremia niguo igicoka riu ti hindi ciothe no icoke ru igicera thini wa thakame ithiru ika affect nerves ciaku ende ru tugaga wina murimo wa polio no njuge atiriri hari andu ari othe virus ingiraga thini wa mwiri wao tugaga 70 to 95% koguo hari andu 10 makoro makigwatio ni polio virus no andu 7 nginya 9 matigukorwo na dalili na koguo na ndikurehe thina o wothe ti virus ikoragwo very strong koguo no ugwatio wambu igire thina wa mwiri waku ikare wiki icio igire kana ithatu thina ni ati ni ukorwo ukimitambia na njira iria nene ni ati ni njira ya gwathimura kana tondu wi mara-ini ri kioro kia mundu kioro kinene kio muno nikorwo kina thina na nikio nyuma haria ngiuga njira iria nene ya gutambia murimo wa polio tuga ni fecal oral ukahutia giko kiria kia mundu uri ri to nikio kina virus kioro kinene ri kigithi kundu kwina poor sanitation githi mai-ini kana mundu ucio mahinda maria athie gwiteithia rigi gukorwo noa ni akorwo into contact na iko kiu giake ri acoke athie hutirio kana kindu kingiri riu ni agutambia virus na ndanethamba moko maybe or maybe even terege ni kundu gutari na latrines kana kioro kia irima kana hitari gi sewage system ti thega ona tuge atiriri wa boy tondu muno ni twana tugiaga ri kana kau mahinda maria karuta virus iyo na njira ya kiorori uri ugatangikagira ri tuge ona ni nafi kana tupampa muciari ucio ahutia kioro kiu kana haria guthiete tondu ni kuri kundu kioro kiu gitagiteagwo na njira njega ngi githii giteo kundu nja kundu gikuhutia mai kioro kiu contaminate mai ni megukorwo mena virus iyo ya polio igakorwo yo ni hadhara maita hadhara na koguo nikio turuga murimu ucio no tambe na ihenya muno so does that mean ati mundu mugima ndangigwatania polio agikorwo nayo na ni kuga ati hitari gihato mwana ni anyitira polio hauri na maybe taringi na ndari na vaccine agituika hitari giwa gutengerwo vaccines later dariri cino ciake kuyumiria muno makiriria tugukorwo tukirwa thini wa gicunji gia keri wona twacokorwo ri ndugathi harae Mwiroreri wa Inoro TV thabari ino miaka 10 twamiambikiire haha na tukoretwo tugitirithania ithui nayo ikinya wa ikinya ni Harun Njoroge wa Mainangi guthurimira mohoro ma Inoro TV hamwe na kurehera tafarira cia kiguni ta uge waku gukuria tuthie na mbere gutirithania tondu gikuyu kiaugire ndugu ni makinya. Happy birthday Inoro TV. Ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara Wewe kamera niambie si. Tugefao. Sawa. Murio wakwa ni oka kuriha. Ni oka kuriha. Karauma ku. Murimo ndaraumira murimo. Oja ni mundu wena indo ciake. Na ni ndio horo. Ngamaisane. Ni. Riu murio ri, one mutumia ore ndirakwiraga. Aigithitie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndirenda ume guku utari na kamugunda. Ndogetiga kahiu tuthie we. Okiuma goko ri, ukona kamugunda. Eni. Haha ndogamite ni Fadhili Garden Phase 3 na ni ndagika 3 kuma makutano. Motungata mothe ma muingi ni maturigiceirie. Bei nayo ni 650 na kwa horo makiria no utuhurire thimu 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Muthenya wa kana tariki 3 mweri uyu ciehanda thaa 1:30 cia rucini. Nyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Inoro rucini tukirunga na njĩra ndikiru ciĩgiĩ thũgũrĩ ya shares na bonds. Tumenye ũrĩa irutaga wĩra na mieke ĩrĩa iheanaga kũrĩ ũigithia kambuni-inĩ cia Kenya. Ageni aitũ mũthenya ũyũ magakorwo marĩ David Wainaina, mũnene wa wendia thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange, na Daniel Kimotho, mũigithia wĩkũranĩire thoko-inĩ. Magatũhithũrĩria thiri cia ũigithia na oho matũtarĩrie na njĩra hũthũ ũrĩa ũngĩtua matua mekũranĩire ma thũgũrĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Umenye ona mangĩka magongona ma mwanya matarĩ meku ndio maũndũ marĩa tũbangĩte. Mũhiki mwerũ ũrahikire gũkũ nĩandũkĩtie mbica ya nyũmba ĩno ya ũthamaki na niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Rĩu mũirĩtu ũyũ wanyu ona wamũrora. He andũ arĩa tũngiuga macontributĩte mũno nĩguo tũkorwo twĩna 0 cases cia polio. polio nio turariria muthenya wa umuthi. So tuna Dr. Martin Kuria na nio turathie na mbere na kwariria tokoro twakuria Dr. Martin ni kuga mundu mugima ndangige polio, and also let's say hitarigi kana gaka contact polio ni kuga hitarigi gatia hiro njanjo ya polio early enough na kagikorwo hitarigi kaheo njanjo oro hindi ici cirambiriria gwe present these 2 to 6 days ni kaundu kagiokwa maisha ndio twende kwa dalili. Thengio muno wa boy gutire mundu utangigia murimu wa polio na gutire mundu utangigwatania murimu wa polio. No kuringana na uthuthuria na uria tuonaga ri ciana cia thi wa miaka 6 mieri 6 nicio muno cigiaga murimu wa polio. Niki ni tondu mwana hindi ria e munini ndari na immunity, mwiri wake nduri na hinya wa kuhota kwigitira kuri mirimu. Toria gugwetete hau mbere, polio virus ni virus itari very strong. Koguo mwiri waku kana immunity, as long as wina immunity strong, ni hota kuhurana na
virus iyo koguo kana mahinda maria ge kanini ri ni gukorwo mwiri immune system yake ti very strong koguo nikio uhoteku-ini wa kugia murimu ucio no tambe muno gukira korwo ni mundu mugima no ningi kuri andu agima mangigwata murimu wa polio especially gikorwo mundu ucio ndahetwo vaccine kana ndari aheo chanjo kumahinda maria ari mwana tondu mirimo yothe irehagwo ni infections kana ni bacteria kana ni virus na especially they are very strong mwiri waku naturally ni tu thondeka immunity ori uratuika exposed kuri kindu kiu no weko nduri wakorwo exposed kwi virus iyo ri ucoke wi mundu mugima ona to gukorwo ati wi mundu mugima wa miaka 20-30 ona mwana wa miaka 12 miaka 14 ni kuri adolescents tuona makigia polio njuru muno makiria tondu mundu ucio ndahetwo chanjo mahinda maria ari munini. Chanjo ya polio from onset kana kumahindira mwana shiro Dr. Martin Kuria ifataranitie kuheo mahinda mariko. Tugaga mwana aciarwo na nikio nitutaraga tumia kungihoteka tondu ruo rwa mwana rimwe ni rugiukaga uteharirie kungihoteka ugerie na njira ciothe gukorwo ukihererwo mwana thibitari no ti mucii na imwe ya vaccine iria iheagwo mwana hau aciarwo at birth ni polio koguo polio chanjo ya mbere kana dosi ya mbere iheagwo mwana aciarwo at birth iyo ingi tuheanaga 6 weeks koguo mwana akinya ya mbere ni at birth ugacoka akaheo ena wiki 6 iyo ingi ena wiki 10 na ya mwisho ena week 14 kodo cianagwo dosi 4 no ni kuga ciguthirira hau kana ongerera tuona mwana angiheo tuge tuga at birth heo wiki 6 heo wiki 10 na 14 weeks riu kungikorwo baadaye kwina torugo tuga kuri araikara tondu rimwe ni gukoragwo na cases cia polio mwana as long as wa miaka 5 dunia fatara kuheo booster no aheo booster atakinyitie miaka 5 tonona twarikiria kuheana ena 14 weeks koguo no mwana munini koguo rigiona ena mwaka umwe kugikorwo kwina cases cia polio as long as gutina cases cia polio hatiri fata wa kumuhe booster no kuri araikara kugikorwo kwina thina riu ni makeagwo booster tondu polio tuheaga tu ona hinde tureka campaign ciana cia thwa miaka 5 no mundu ukiritie miaka 5 ucio na immunity ni tukoraga twana taregio na tugithaka ri ni tugukorwo tukiriganirwo kana ni twahirwo njanjo and because they want to make fun tarege tuoro ithako-ini ugakora kana ni gakiritie miaka 5 no still ni karagira njanjo iriku iria no imeke hamuoro yothe wega ni ati gutire ham njanjo ndingikuhe thina gutire overdose so to speak ya kindu twitaga polio vaccine koguo ona ikodaririkana ona ni tukoraga muciari utaranyita wega mwana na miaka igana kana ki gutire thina ona munini reke tucoke kuria kwi refugee camps tondu especially ni kuririkana Sudan in mostly South Sudan gwiciria maraginire independence roriu turiane ni undu turamona makige South Sudan ni magayanire kuria kwa Garam the Late na kwina gukuri kwa South Sudan so ukirora taru South Sudan na haro iria citurite kuo akorwo ni Rwanda refugee camps iretwo na corona cio Kenya cia andu akuma bururi wa Somali ni ukoraga migration nation cikumiss maundu macio wauga so na tarege mwana okire me refugee camp ni akinyirie miaka 12 ona gutukana uga gutire overdose so let's say mwana uria kuria thiini wa bara icio na muthiunguko ucio ndarahetwo njanjo no ona ari wa 15 years 12 years na mwambiririe njanjo kana vaccine a fresh acio niyo muno tugikorwo twina cases icio no ni tuonaga wabui twari gatoro turaririe nginya andu maratwirorera ona no kuri andu angi hihi ni tondu wa witikio kana hi ari kundu gutari thibitari mwana hihi we ndaheirwo thank you ni kuhutia hau ha witikio ya tondu kana kuga kumenya kana mundu kwaga gukorwo ndoi na kugwa ka gutwara mwana tondu tuga nginya tha ici na undu wiho kuri ciana citaciaragwo thibitari almost half of children na rikundu kuria mariri mundu muciari tondu mwana ni agicirwo no mwega ri
akakuona bata wa gutinda agitwara mwana ni wa chanjo koguo ona agikorwo na miaka 7 kana 10 ni arehagwo tuga the most effective to ni njugire kwi vaccine mithemba iri ona gutuka ni turi kahe vaccine ino tuheaga ino ngwaregia horo wa kuheo mwana aciarwo mwana wiki 3 10 na 14 tumitaga OPV oro ni iria ya tonde tukuonete mbica ya gutatirio thiini wa kanua na tunaga iyo chanjo ni ya muthemba itumitaga ni live attenuated ni virus live ikanyihanyihio hinya wayo no ru mundu akura kurari taruwe na miaka 10 kana ta mundu mugimari iyo iheagwo ciana ti very effective ni kuri muthemba ungi wa vaccine twitaga IPV iyo ni ya guthecwo niguo iyo ni ya guthecwo iyo ni igikorwo imo effective kwi mundu mahinda maria ru akorwo akigimara no gutire miaka-ini o yothe utangiheo vaccine ya polio. Good. Ni tuke hari darigiri iria njwe hitarege andu ingi maignoaga na dariri iria hitarege gihigisha andu ingi to tarege mundu areciria ni murimu ungi njigua mukiuga thiini wa lugha ya nyumu gicita differential diagnosis but nete mundu akuhota kumenya dariri cia polio na athitukanie na mirimu ingi iria ingithie kuhana na murimu wa polio. Okay. Tugiuka thiini wa dariri wa boi tondu kiu ni kiuria kiega twambire tauga 70 to 95% ya andu aria magia na virus ya polio matikoragwo na dalili ona hanini na ni kuga immunity yao ni hota kuhurana na virus iyo koguo ndihota gu progress gutuika murimu no ni kuri ga percentage kanini riu karia riu icokaga kugia dalili tutige riu 70% matikugia dalili tuga 24% ni magiaga muthemba wa polio twitaga abortive poliomyelitis. Ugu ne kuga ne kore mithemba ya polio na gutuka ntuguka hau. No tiru ti mithemba ni ureru murimu wa hana. Koguo iria tugire ni asymptomatic polio kana ndonagia na dalili na mundu ucio mwiro wake ni wahota kura na virus na acokereria. Ino ingiri hari aria andu 17 matinagia na dalili eri tuli haha ya eri mekugia kindu twitaga abortive poliomyelitis na njira yo ni mekugia dalili thutha wa kindu ta thiku 5 kuma riria magia virus ri mekugia na dalili citahanaine na dalili cia murimu wa polio dalili ici ni tucitaga flu like symptoms nekugia na sore throat mumero aigue ta utari mwega muno nekuigua tari kihuti tuga tari kihuti kuhiuha mwiri hanini na igue ningi ta mwiri wake utari na hinya muno kwa thiku ta 2 kana 3 no aingi ona agaguthi thibitari mwiri wake ni ukuhota kuhurana na virus na coke ahone onde kumenya kana ni polio ali nayo kana ni virus ya polio no mwiri wake ni ukuhota gu clear murimu ucio riu tutigwo na mundu umwe tu turutuma na andu 10 mugwanja matiagire dalili eri magia dalili cia flu like symptoms na mwiri wacoka kuhura wahota kuhurana na cio no riu less than 1% ni riu magiaga murimu wa polio na 1% ino dalili ciona cia yumiria ikindo visible tondu ingi muno makire tumonaga wheelchair-ini ungiciga ni ikuire kana nerves hitaregi citirahota kuruta wira cigukorwo ari dalili cia muthemba uriku. Very good. Na wabuyo togu wagweta dalili cia murimu wa polio cionekanaga na njira ya nerves tondu ikugite hau mbere hindi ya virus ithire mara-ini ri yacoka ingira thiini wa thakame ri itagetaga kindu twitaga motor nerves thiini wa spinal cord ya mundu na ku ni kwithia guthukia tucitaga motor nerves nicio cikoragwo cigithie thiini wa muscles cia mwiri na yathi yathukia nerves icio riu niguo twanjagia kuona dalili na ningi riu rucio ni guo murimu twitaga murimu wa polio na dalili ni ciukaga na mithemba 3 the most common ni kuona mundu onaga mwana tondu makoragwo mari ciana maita maingi maguru muscles cia maguru cigakorwo cie
hinya Yes. na ikaremwo nĩ kũruta wĩra koguo to nginya makorwo me magũrũ merĩ maita maingĩ ũkoragwo gwĩ kũgũrũ kũmwe ũkoragwo gwĩ kũgũrũ kũmwe although nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena mũrimũ very severe ũngĩ affect moko merĩ na magũrũ merĩ kĩndũ twĩtaga quadriplegia ũgakorwo moko merĩ na magũrũ merĩ nĩ ta mahana ta moja biũ no andũ aingĩ tuonaga nĩ kũgũrũ kũmwe na nĩ tondũ nĩ nerves nĩguo muscles ciaku cihote kũruta wĩra no nginya nerves tondũ nĩguo ũhote gũkũnja guoko gwakwa no nginya nerves iria ciumĩte thĩinĩ wa spinal cord na meciria cikorwo cigĩtũma signal kwĩ muscle nĩguo ũhote gũkorwo ũgĩkũnja guoko koguo nerves igĩkorwo ĩgĩkua koguo ũhanaga ta wagĩa kĩndũ andũ njugaga magĩta stroke no rĩtwa rĩega nĩ watuĩka paralyzed koguo muscles icio ndũngĩhota kuoya guoko kũu koguo mũno andũ magĩaga ya mũthemba ũcio nĩyo twĩtaga spinal polio na spinal polio mũno ĩaffectaga magũrũ aitha kũgũrũ kũmwe kana magũrũ merĩ koguo kũgũrũ kũu gũkaremwo nĩ ũkũhota gũsense kũgũrũ kũngĩhutio nĩ ũkũigua no rĩu gũthiĩ kũhota muscles kũruta wĩra rĩ nĩkĩonaga mũndũ ũcio rĩu especially kũgũrũ kũmwe no nginya ahũthĩre kĩndũ gũkorwo agĩthiĩ kana no ahote gũthiĩ wiki no nĩ arĩkururagia kũgũrũ kũu tondũ muscles ndarahota gũkorwo cikĩruta wega ĩyo tũmĩtaga spinal polio na andũ aingĩ ciana nyingĩ cigĩaga ĩyo spinal nĩ kũrĩ rĩa njũru ĩtagwo bulbar polio bulbar polio rĩu no nerves no rita rĩrĩ muscles iria cikũ affect rĩ nĩ muscles cia igũrũ tondũ magũrũ mena thĩ koguo ũgakora mũndũ ũcio aitha muscles cia face maita maingĩ tuonaga facial muscles nĩcio cikoragwo ciĩ very weak na nĩ maita maingĩ mwena ũmwe ũgakora mũndũ ũcio aitha nĩ rũthĩa rwa mwena ũmwe rũkaremagwo nĩ kũruta wĩra piũ angĩ no makorwo makĩ-affectwo muscles cia ngingo na rĩu iria njũru muscles cia gĩthũri na nĩ citeithagia mũndũ kũhihia tondũ icio rĩu cingĩrega kũruta wĩra ciana iria ona mahinda ma tene ciakuaga nĩ mũrimũ wa polio nĩyo ĩtagwo bulbar polio mahinda marĩa muscles cia gĩthũri nacio cihotaga kũhihia cia affectwo waremwo nĩ kũhihia mwana ũcio no gũkua agĩkuaga no ĩyo ti very common ta ya mwena wa nathĩ na nĩ kũrĩ rĩu andũ matakorwo me very fortunate akagĩa cierĩ akagĩa spinal ya nathĩ na akagĩa bulbar ya na igũrũ na wagĩa cierĩ ningĩ ũhoteku waku gũkua nĩ tondũ wa mũrimũ ũcio ningĩ ĩkaingĩha makĩria koguo ndariri cia mũrimũ wa polio na tũririkane hĩndĩ ĩrĩa nerves ciatuĩka damaged ũguo ndauga aitha mwena wa nathĩ kana wa na igũrũ nĩ irreversible in the sense that ndũngĩhota gũcenjia kana gũcokia kĩga kĩu kĩhote kũruta wĩra koguo nĩkĩo tugaga mũrimũ wa polio tũtigĩrĩirwo nĩ gwĩterera mũndũ akonja kũgũrũ kana tondũ tũtingĩhota kũmũteithia stage ĩyo koguo the best way nĩ kũrigĩrĩria ciana kũgĩa mũrimũ wa polio good na maita maingĩ tũrĩrwo hau hita rĩngĩ tũtanauma ĩno ya nathĩ wa meta spinal ndio ĩno ya spinal polio maita maingĩ ũkoraga aingĩ marigĩrĩria gũkorwo nĩ marengwo magũrũ so nĩ kĩũria ndanayũria binafsi andũ arĩa ndingĩtaragwo nyonete ngoria ĩkoragwo arĩ complication ĩyo kaĩ kana hita rĩngĩ magũrũ manathĩ kana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria aingĩ nĩ gũkora nĩ marengwo magũrũ nginya harĩa maru-inĩ nĩ thengio mũno wa mbũi tugire atĩrĩrĩ mahinda marĩa virus ya polio yakorwo ĩgĩthũkia ndĩcitire motor nerves na nĩcio cisupply-aga muscles ino nĩ muscle rĩu ti hĩndĩ ĩkorwo rĩna thĩna nĩ muscle moko maku na magũrũ maku nĩguo makote gũkorwo na hinya rĩ mahĩndĩ nĩ mega tondũ nĩmo magĩteithagia ũhote gũkorwo ũkĩmove na kũhota kĩndũ kĩu kĩhote gũkorwo gĩgĩthiĩ no muscles nĩcio cihotaga gũkorwo cikĩruta wĩra ũcio na ndauga nerves ciakua muscles cikaremwo nĩ kũruta wĩra na muscles ciaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ciĩkaga kĩga kĩu kĩanjagia kũhana ta kĩrahoha ũrĩa wonaga mũtĩ mahinda marĩa waga maĩ wanjagia kũhoha kahora kahora koguo ũkoraga akorwo nĩ kũgũrũ kũu kwanjagia kũhana ta kũranyiha gũkĩra kũgũrũ kũrĩa kũngĩ gũkanjia gũcekeha na gũkanjia kũnyiha
gwakora akoni kanari kuguru kumwe ni kurakura wega no kaguru gaka kangi ni gaceke na ni kanini na he mundu mugima tondu kuri andu agima managia murimu wa polio ukona riu kuguru kuu tondu mundu mugima wendara maguru matirane hari kuguru kumwe ni kwanjia kuhana ta kuranyiha na kuhana ta kurahoha riu ni tondu woguo ri kiria muno kingituma mundu aregwo kuguru tondu hindi ya muscles cia atrophy no cienjie gukorwo ningi cikidegenerate no wanjie kugia mirimu igi na niguo riu tondu thiku ici niguo kire prosthesis no wikirwo kindu thi kuguru kungi thi niguo uhote guthie maita maingi niguo wikirwo prosthesis no nginya o amputate no nginya kuguru kuria gukorwo gwitinio niguo wikirwo kindu nathi na ingi niguo meka magikirwo cuma nathi ya kumuteithiria kuhota guthie niguo ndagagikare wheelchair especially kuko ni kuguru kumwe ndagagiture mundu mwonju tahota guthie niguo we polio ni serious thaci hitarege Dr. Martin no tote kwariria mundu ni mugima hihi ona kana mwana wake ni mugima tutokuria cirira ugu ugire mahithaga ciana na ndare mutwara polio no amukire polio ni tani nawe ugu turia gima haha Dr. Martin no to amukire polio tondu ni njiguire woga ati ndikoragwo na ki gutire dire overdose so ni kuga ati ginya mundu mugima wana sherero tha ici no ahote kuheo ki janjo ya polio and even hitarege ona murimu advanced ni tukurora horo wigie kindu gitagwo vaccination ndugathie haraya ni turashuka gicujini gya gatatu mwaka umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia ginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inooro TV ndina gikeno muno gikwira asanti sana ni gututwa session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari no ta gutugikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megi kuhotanirwo thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inooro TV at 10. Inooro TV itago kokumago ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Maria tukuhaririirie Inooro hwaini. Aruti wira ama university kunina mugomo thutha wa kuiguanira mariho na matina meri. Koramio kwa barabara ya Lioni guthima usamite kwanjiriria mweri uyu riri kuri ngucanio ya marihi kuri ahuthiri.
Bururi wa Sudan nĩ kũgomerwo nĩ ngũĩ, ikuũ, nguraro cia thirikari ya itoi igĩkĩria njano. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩaramano ĩrĩa ĩrehetwo nĩ waki wa barabara ya Kenol gũthiĩ Marua. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ikara nanie ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*279#. Twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ polio. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũtarĩirio maũndũ maingĩ mũno nginya mĩthemba ĩtiganĩte ya polio. Ndagĩtarĩ nĩ augire atĩ polio no ĩhote kũgwatanio. No before that nĩ twakũria atĩ kana nginya mũndũ mũgima even now ona korwo ndĩrĩ overdose hatirĩ limitation ya mĩaka. Tuge atĩrĩrĩ Wambui, tondũ haha nĩ nyendaga andũ manyite vaccine ti dawa. Koguo ũngĩkorwo wĩna ndariri cia mũrimũ wa polio ndũngĩheo vaccine, tondũ vaccine ĩheagwo mũndũ very healthy ya kũrigĩrĩria ndũkagĩe polio. Mũrimũ wa polio vaccine virus ĩkoragwo very weak. Nĩ hinya mũno na gũtirĩ twekora cases ya mũndũ especially mũgima ta niĩ na Wambui akĩheo vaccine ya polio. Vaccine ya polio tũheaga twana tunini. By the time ũrakinya rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo, mũrimũ waku no ũhote kũhũrana na virus ya polio. Tiga ũkorirwo hihi wĩna very very low immunity, no ũkĩheo booster ĩrĩa tugire ya gũthecwo, no ti vaccine tũheaga andũ agima. Nĩ ugire mũrimũ ũyũ wa polio no ũgwatanie na no ũgwatanio. No twende kũmenya njĩra cia kũgwatania mũrimũ wa polio, ona gũtuka nĩ tũgũcihutĩtie, but still mũndũ aneneha. Rĩu tiga harĩa ugire kana nĩ ndĩrarikana nĩ ũtũheire ũhoro wĩgiĩ gũtambia na njĩra ya kĩoro, nĩ ugire it is transmitted through fecal oral. Twana kĩoro na kana maĩ ma sewage matarĩ maigĩ wega nĩ ahutia irio na maũruta mau. Bara hita rĩngĩ mũndũ mũgima no hote gũ transmit polio. Thengio mũno. In fact andũ agima nĩo maita maingĩ matambagĩria ciana ici nini mũrimũ wa polio, tondũ mũndũ mũgima tuga we ndagĩaga mũrimũ nĩ wakorwo na virus ĩyo amĩgĩe, wende kũgĩa mũrimũ no rĩu njĩra ĩrĩa, tondũ tugire virus ĩno ĩingĩrie na njĩra ya kanua, no yumire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na njĩra igĩrĩ tu. Either yume na kanua na njĩra ya mata, ĩyo twĩtaga oro ume kanua gaku kwĩ kanua ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ tugire na nĩyo very common nĩ ya fecal oral, kuma kĩoro gĩaku kĩnene kwĩ kanua ka mũndũ ũngĩ. Na njĩra ĩrĩkũ? Mahinda marĩa ndĩna virus ya polio, mũndũ ũcio angĩthiĩ gwĩteithia kũndũ kwĩna poor sanitation, kĩoro either kwĩna njĩra kĩoro kĩu kĩngĩhota gũkinyĩra maĩ, kana kũndũ mũndũ ũcio ndahota gwĩteithia handũ hagĩrĩire rĩ, gĩko kĩu gĩake tondũ kĩna virus ya polio rĩ, ĩngĩcoka ĩingĩre thĩinĩ wa maĩ kana thĩinĩ wa irio, mũndũ ũngĩ no acoke kũgwatio na njĩra ya maĩ macio mena gĩko kĩu, mena virus ĩyo kana irio, na mũno twana nĩguo tũgĩaga mũrimũ wa polio. Na nĩkĩo rĩu wonaga maita maingĩ nĩ tondũ twauga nĩ kĩoro kwĩ kanua,
na muno through mai na irio kundu overcrowded kundu kwina andu aingi muno especially tuge slamu-ini kana kundu tuthukuwa refugee camps-ini kana na macukuru-ini kwina kundu twana tuingi turaikara hamwe nikio tugaga dalili cia murimu wa polio ingimenyekana he bata ciana icio ciothe cikorwo cikivaccinatwo na tondu ningi tugire atiri Wambui ona mwana angigia virus iyo umuthi ndekugia dalili umuthi ne ikaraga ta thiku 7 na thiku icio 7 atari na dalili ri no aragwatia koguo tuga by the time uramenya ena dalili ri ata ukorwo agwatitie andu aingi muno haya murwaru ni oka wa polio and let's say maita magitu na mugithima thakame mathugumo kioro kinene na maurito macio mugutesta tia uhoro wigi murimo wa polio whether ni kana kana hindi ka unyita 6 to 7 days murimo wa korio mwiri ona kana kagidari ni ciambiriria kuji present ona kana mundu mugima ukwota kumenya atia ino ni polio na ti murimo ungi okay murimo wa polio na ni virus ambu ithimagwo tu kioro-ini koguo niguo hote kumenya kana mwana kana mundu mugima ni murimo wa polio naguo no nginya we sample ya kioro kioro kiu nikio gigutwarwo labu-ini kiote kuonekana kana kina virus ya polio polio ndithimagwo thakame-ini ithimagwo tu o kioro-ini na gutire bica ungihurwo ukionekana ni githimi kia kioro okay kioro kinene hau ni hobo kumenya ani ugwetire mithemba iganona ya ya virus iria mugikora thini tugire kwi serotype 1 2 and 3 no ni cihanaine muno koguo na tugithima tutithima kana ni 1 kana 2 kana 3 so machine irora tu kana whichever kana polio virus ni positive kana ni negative kamira tuthi kuri management na vaccination na prevention day na curia polio apart from the presentation ya thikuishigire ginya githathatu polio no inyite mundu ikare torere mumuturaga atirire mundu kwa mundu no ukorwo kwina diabetes ona tigo ikarite uru but yeterera ria gakinye miaka 40 50 eyumirie ugi pressure tondu iko genetics ine ugi kaundu tukaria kagikakorwo kwa family gageterero ihinda rina teru atumia aria makoragwo hatikaini ya ovarian cancer tutingiwa ni maundu makorwo mekite but muturaga it runs in the family koguo rimwe ona andu itu nikio ndimera matige gwicokia ni tondu wa mirimu tondu rimwe it is not your fault that no wakora ati kwanyu kwina genes ya murimu tofauti kana murimu fulani so no ikare mwiri-ini wa mundu igacoka ku present ria nene hire okay ni thengio muno ni kiuria kiu tondu Wambui he undu wikuo thiku ici no wagweta uhoro wa genetic diseases thiku ici kuna mirimo ya kuma ya hura-ini cia andu kana genes ugakora mirimo ta cancer mirimo ta wa cukari mirimo ya tumitaga ni familial diseases kono yume kuma kwe mundu umwe ti kugwatio no ni genes yani igwetereirio ro handu you know no ri wega polio ri tondanona andu mahinda matene gwiciria ni tondu wa andu gukorwo matekurutwo muno ri oni kuri andu meciragia murimo wa polio ati ni ukaga thiini wa family na no wega gwete tondu twiha kuruta andu kana ati no utigirwo kirumi ati ugie murimo wa polio gutire undu tocio tondu murimo wa polio incubation period ya virus ya polio tugire ni between 1 week to 2 weeks na ona mundu uria ugiaga paralysis ino tugire cia maguru no nginyagie within a period of 3 weeks kuma riria agia virus koguo virus ya polio ndingihota guikara mwiri-ini waku ati mweri mieri iri mwaka ati ugie virus umuthi wi wa mwaka umwe ugacoka kuonje wa miaka 20 aca koguo haria mundu agirira virus iyo no ho murimu ucio aitha ungimuhota kana aitha ure tugire andu aingi mwiri wake hote kuhurana murimu ucio koguo murimu wa polio ndukoragwo thiini wa family-ini na njira ingi so tuke hari management ni njigure watu iroro kiambiriria te nduri kiwa niguo kana ti murimu kuhona so andu aria makirwarite polio mekuikara atia na management okay tuga ru mundu uria wina murimu uyu wa polio ni uria tugwetire haria kianda
tondu tugire areingi matikugia dalili matirafatara kurigitwo aya angi magire flu symptoms icio mwiri waku ni uhotana kana ugagithie thibitari ukaheo dawa cia sore throat na iringi ugagikorwo wi mwega aya monjire aya nerves cia affectirwo either spinal kuguru kana mere moja kana muscles igucia na iguru tugire by the time mundu aragia kuoja kou it is irreversible koguo kiria twikaga na njire gitumitaga supportive care ko ni kugeria kuona mundu uyu uria tungimuteithiriria ahote wega yo tumitaga supportive care no gutiri dawa as of now ya kurigita mundu na murimu wa polio na nikio the best thini wa management wa bure nikio tugwetie ni go prevent turigiririe mundu ndakage murimu wa polio na muno ciana iria nini na tugirigiriria atia murimu wa polio nigetha tucoke tukihari uhoro igi vaccines kana njanjo okay tondu tugire ni ugwatanagio na riti nene muno makiria ri undu wa mbere ni tugire ni fecal oral koguo ni maintaining very high standards ya hygiene koguo gutigirira na muno kioro uria kirahuthirwo thikũ ici nĩ njũĩ nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere koguo andũ aingĩ nĩ marahũthĩra hygienic methods cia gũkorwo magĩte kĩoro kĩrĩa kĩnene na mũno njugire ona ti kĩa andũ agima tondũ thikũ ici nĩ kwagĩire cioro nyingĩ no twana especially atumia arĩa me twana mahũthagĩra pamper tondũ nĩguo kire pamper kana diaper koguo magakorwo magĩcite na njira njega na magate matigacite kundu tunikora kundu kumwe cigitetwo handu haria kundu hakuye na andu kana kwi mundu ungi no githi gute hakuye ruini nona wambiru wagite ruini kioro kiu no giricoka githie gitukane na mai na gicoke gu contaminate koguo hygiene na muno kuri andu maraikara hakuye na aria angi tondu no kuri uguo na ningi undu wa keri mundu agia dalili icio twakorwo tukigweta kugeria guthie thibitari ona ihenya uria kwahoteka tondu tugaga atiriri o niguo tukinye uria turauga twina 0 cases kiria giateithirie muno ni thirikari gukorwo na program ya ku detect taru mathibitari mothe ni makomeritwo mwana angiuka ena dalili cihana polio mwana ucio no wagwo niguo korwo ukihana uhoro ucio kwi Ministry of Health with immediate effect na mwana ucio akorwo akiadmitwo kaba kumenyekanage thutha-ini ndari na polio no twanjitie gukorwo tuheanite alert niguo andu makorwo makigitira kumana na kuri murimu ucio ko tuuga muno ni hygiene na gutigirira kindu giothe rekera kanua tugire ni kuo virus irauma ni kindu githeru mai na orosho wa irio vaccination na ihenya Dr. Martin vaccination iyo ni to kwira atumia na aciari mari othe mwana ona ungiciarira mucii tigirira mwana ni wa mutura niguo aheo chanjo ciake ciothe polio kuri andu mahuthagia na makona chanjo ta citari bata no chanjo ni citeithagiriria muno gukorwo tukihurana na mirimo na tuona atiriri tondu no utware mwana waku aheo chanjo ya mbere ndagitari akwira umucokie thutha wa wiki inya ukahuthiriria tigirira mwana waku ni aheo chanjo ciothe na mahinda maria gwakorwo kwina outbreak na thirikari yakorwo ikiheana ikiuga ciana ciothe ciheo tugatigirira we mwana waku agikorwo thi wa miaka 5 ni aheo chanjo ya polio good tugicokereria Dr. Martin gatho turekure tugiukura thengiu muno wa boy ota mutugo aria mangienda kunyona no magore kuria Karen Hospital. Asanti sana. Aya ndaigua toro tuige witikio thiri mwe nigetha tugatiga gukorwo na ndini ciratugiria kuheo njanjo na kuhero ciana njanjo mwacoka kuna andu a polio magiuka kwanyu tiga ikumaingata tondu ingi mana heana cases cia violence uria maingatagwo ni andu tondu megukite kumaheana njanjo kana polio kana booster dose ya uhoro wigi polio. So na ntwake na hwaini kuigwa turi na 0 cases cia polio mwaka-ini wa 2025 ucio ni ugima mwega wa
mwiri ure tugane kirathimo inaguo gacokeria Ngai ngatho no tonga munene utangigurika. Bye bye.